Thank you. Thank you so much. Mwathani agocwo muriega ithiria mo Ngai mwega na hindi ciothe. Asante sana. Nigu mwendekithia mwikare thi tondũ njũĩ nĩ tũrogete mũno ũmũthĩ na nĩ ndagoca Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciake na wendo wake mũingĩ mũno. Ndiũ ingiuga atĩa nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai atuonia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ ona inyuothe mũrĩ aira wa atĩ Ngai nĩ atũrathima ũtukũ wa ũmũthĩ. Njuge ĩtagwo Njeri wa Muigai na nĩ ndamũcokeria ngatho tondũ wa gũka ũkirĩrĩria kwanyu. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ makinyire gũkũ kuma thaa 8 na nĩ mũkirĩrĩirie gũtirĩ mũranoga. Ngai wa muoyo aromũrathima tondũ wa wendo ũcio mũnyonetie. Nĩ njũĩ irio mũkwagĩte ona mũtigũikarĩte haha mwetereire thani ĩyo ya mũcere, nĩ wendo ũkũmũigĩte haha. Ũguo ingiuga Ngai wa muoyo amũrathime mũno na amwaramĩrie mĩhaka yanyu. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩoneki Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa kuma ndĩ mwana mũnini, na no nĩ gũtarĩria rũgendo rũu ruothe tondũ nĩ rũgendo rũraihu mũno. My mom wĩ haha nĩ mũira wa ũhoro ũcio. I have my sisters here nĩ ira ũhoro ũcio, na nĩ mwakĩigua mũthuri wakwa nĩ ekĩra ũhoro ũcio mũkonde. Koguo nĩ njũĩ nĩ Ngai waheire wĩra tondũ ona niĩ rĩmwe ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga njĩke maũndũ marĩa njĩkaga. Ti atĩ nĩ hinya mũingĩ ngoragwo naguo, na ti atĩ ona niĩ ndikoragwo na maruo ma ngoro, ndanakorwo namo, no Ngai nĩ aheaga hinya wa kũhota kũũmĩrĩria mũndũ ũcio wĩna ruo ona rĩrĩa ndĩraigua ruo. Koguo kĩu nĩ kĩheo. Ũngĩkona mũndũ ũragũteithia ena thĩna, ũcio wĩtagwo wendo. Koguo ingiuga nĩ wendo wa Ngai ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩguo ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na ingiuga Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ngoragwo na mĩrigo mĩingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩratangathaga igongona rĩrĩ nĩ ndĩramwĩrire nĩ ndĩrabatara support yanyu tondũ nĩ ngoragwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ, na rĩngĩ ngarigwo nĩ ũrĩa ngwĩka, rĩngĩ ngakinya mũico tondũ ũma nĩ atĩ ona ingĩenda ndingĩhota ndĩ wika. Ona korwo no nyende andũ othe na wendo ũrĩa wothe ingĩmenda naguo ndingĩhota ndĩ wika. No tũngĩgĩa na ministry ta ĩno kana foundation, nĩ kuga nĩ tũrĩhotaga gũkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ ngũcokeria ngatho andũ arĩa makoretwo hamwe nani rũgendo-inĩ rũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũracemanagia mĩcemanio ya kũbanga igongona rĩrĩ ndĩramathomagĩra messages imwe cia iria ndũmagĩrwo o mũthenya, na nĩma makona nĩ ngoragwo na wĩra mũritũ mũno, wĩra mũritũ wa gũtungatĩra ngoro cia andũ. Na gũtungatĩra ngoro cia andũ nĩ gũtungata Ngai tondũ nĩwe mwene ngoro. Ũguo nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wanyu mũkĩte ũmũthĩ kũnjĩkĩra hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ndĩrenda gũthoma speech yakwa na ndagĩka nini mũno, na nĩ ngũhoya mũheo ndagĩka icio nini na mũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩthome na Gĩthũngũ, nĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũraihu na nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyĩra nginya andũ arĩa mataiguaga lugha ĩno itũ. Na tondũ ithuĩ nĩ tũraigua lugha ĩno na tũkaigua wengĩ, nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ndĩmĩthome na Gĩthũngũ kwa ndagĩka nini tu nĩgetha tũthiĩ na mbere harĩa tũtigarĩtie. Thank you so much. Nĩ ngwenda gũtĩa mũthuri wakwa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you mũno daddy. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ atumia nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ na makaga kũnyitĩrĩrwo nĩ athuri. Nĩ ndagũtĩa mũno na ndagoca Ngai nĩ tondũ waku. Ngai arokuongerera mĩaka, ũgima wa mwĩrĩ, gĩkeno ona thayũ cirotuĩka igai rĩaku. Thank you mũno my mom in love. Mũtumia ũyũ nĩ wa bata mũno, nĩ mami witũ na twĩ ndugu.
Thengio mami nĩ kũnyenda na kũnjĩkĩra mahinya. Mami kuma rĩrĩa ndaukire gwaku ũtũraga ũnjĩraga nĩ mwana wa kũrĩa mũkũrũ na ndũrĩ watiga kũnjĩta ũguo mũthenya ona ũmwe. Wananjĩra ona ũngĩgakorwo ũtarĩ ho nĩ watigĩra bamĩrĩ yaku. Ngai arokũhe matukũ maingĩ mami, nĩgetha nguonage. Nĩngũcokeria mami witũ ngatho, mũgũre wakwa. Ndĩmwĩtaga mũgũre wakwa tondũ nĩ ndĩmũciarĩte. Mami Ngai akũrathime. Ndingĩhota gũtarĩria wendo waku, no Ngai nĩoĩ harĩa ũkoragwo ngoro-inĩ yakwa. Thank you mũno my sisters, my biological sisters, my sisters in love. I love you all. Ewa mwero mũrathima mũno. Thank you my brother. Nĩkũmuonete gũkutuĩka nĩ athire, tondũ nĩwe twatigĩirwo rĩrĩa baba witũ ahurũkire. Ingiuga Ngai wa muoyo amũrathime. Inyuĩ nĩ mũĩ gwĩ bamĩrĩ itanyitanagĩra, no nĩngwenda kuga ndĩ mbere yanyu, bamĩrĩ ĩno Ngai aheire ndĩrĩ yandiganiria mũthenya ona ũmwe. Makoretwo me hinya wakwa na mũthingi wakwa mũrũmu mũno. Ingiuga Ngai amwende. Hinya wakwa umaga kũrĩ andũ acio wauma he Ngai. Aya nĩo mandiragĩrĩra na mahoya. Ngai wa muoyo aromũrathima na mũtũri. Njĩtĩkĩrie thome speech nĩgetha ndakie. Ladies and gentlemen, thank you all for being here today to celebrate the launch of Woman of Courage. It is truly humbling and an honor to stand before you on this momentous occasion. Today marks the beginning of a journey towards empowerment, resilience, and positive change. We have gathered here to launch a foundation that is dedicated to the often unsung heroes of our communities. Grit and grace personified our women. As you are aware, cultural norms have an impact on women in their development. They determine a slanted view of women as lesser and inferior to men, thus providing a reason for denial of women's emotional, social, economic, and political rights. The problems that women face are complicated, whether they are married, divorced, separated, or even widowed. Divorce, separation, and widowhood are also major life changes that can be financially, emotionally, and psychologically taxing for everyone. Women also carry the guilt, shame, and blame when marriage does not work, regardless of whether the relationship is abusive, manipulative, toxic, or simply no longer a good fit. Divorced or separated women also carry the burden of worrying about the welfare of their children, its effects, and the changes it will bring to
to their lives, amongst other concerns. They also worry whether the children receive support to maintain their standard of living after the divorce or separation. The women are also likely to face financial difficulties, especially if they are unemployed stay-at-home moms who may not receive support from their divorced husbands. These and many other concerns are draining a lot. Ladies and gentlemen, we all hope when all hope is lost and you are at your wit's end, that marks the beginning of a journey for transformation. Despite the seemingly endless societal, emotional, and economic issues, the journey through this process on many levels can be very challenging. Yet, it can also provide women with an unparalleled opportunity to be reborn and flourish. This foundation starts as a pledge to dismantle those barriers, to pave the way for a future where women are acknowledged and empowered to overcome these challenges. Through various initiatives, mentorship programs, and strategic partnership, we aim to provide the tools and support necessary for these incredible women to rise above their circumstances. Ladies and gentlemen, the impact we envision goes beyond mere numbers. It is about transforming lives, fostering resilience, and creating a ripple effect that resounds through families, communities, and generations to come. It is about breaking the cycle of inequality and enabling these women to become architects of their destinies. Women of courage will seek to create emotional resilience, equip, empower, and transform socially and psychologically injured women. This will enable women to deal with sadness, rage, fear, and uncertainty and recover their lost identity and self-worth. The program will seek to enhance support to women who have been divorced through counseling and, where possible, financial support that would help raise the women to their feet again. Women of courage will also provide or recommend counseling services to the women in order to help them recover from the pain of trauma of divorce, separation, or widowhood. The platform will also provide practical mentoring advice that will equip the women to enhance this decision making. Further, the program will provide therapy and mentoring assistance to enable the women to put their needs and that of their children first as they seek to develop successful single or co-parenting techniques. From practical experience, when a woman is equipped, when she participates in decision making, and when she exercises resilience and leadership, she most likely brings something unique, special, and of high value and quality to key decisions and its impact on humankind's biggest projects. As one person remarks, the agent of change is part of us that deeply wants to make a difference in this world, to uplift our own lives in a way that inspires others to recognize their greatness and do wonderful things. It is allowing of heaven to move through us unrestrained so that we can be of service and leave the world in a better place. Ladies and gentlemen, allow me to share a personal reflection. In the journey of leading up to this foundation, I have encountered inspiring stories of resilience and determination. As you are aware, I run a social media platform called Maìthorì, where we reach thousands of people in Kenya and beyond. In the platform, I interact with a diverse audience of which 60% of them are women aged 25 and 44 years. Many of the women I talk to tell harrowing tales of the challenges that they undergo as divorced, separated, or widowed.
These stories fuel my passion and commitment to making a difference. It is with this deep sense of purpose that we embark on this mission, together, hand in hand, supporting each other on this path of empowerment. As we stand here today, let us not merely witness the launch of a foundation, but actively contribute to its success. I invite each one of you, to be part of this movement, to be champions of change, and to stand in solidarity with these women as they strive and to attain their full potential. You may agree with me that while we have made some important strides, our work is far from finished. And that is why we must all keep on working together, working towards a better day for women and girls. Yet, this mission of gender equality needs constant nourishing and multi-stakeholder engagement and active support, both moral and material, and we count on all of you to be part of the champions in this effort. Ladies and gentlemen, let this foundation be a beacon of hope, a symbol of resilience, and a source of inspiration. Together, let us empower, uplift, and celebrate the strength of grassroots women. As I conclude, I would like to most sincerely appreciate the efforts of various people who held my hand in launching this foundation. I am greatly indebted to Mr. Simon Munga, the chairman of GAM Hub, Growth Africa Entrepreneurship Hub Family, for introducing me to myself and helping propel this idea into a reality. I cannot also fail to mention the organizing committee for the tireless efforts, time, hours, and resources that went into turning a simple concept into what we are witnessing today. To all the sponsors who made this event a reality, all the honorable guests, I sincerely appreciate your coming and support. As we look into the next level of this foundation, I wish from the bottom of my heart to thank you all. God bless you. Etondo amahinda manyu mutina matebure mwamahuthira tukiambirania rugendo ruria tuguthiite hamwe na ni Ngai ni agututeithia. MC kana programu-ini yaku wina handu ha ku recognize committee members aitu no nyende tuma recognize na no nyende itanauma haha moke nigetha tuhurwo mbica tondereigua ta ndaikara thi itakurugama ringi. So all my committee members kindly